Ndeto ya kĩeha ati gwatinda kĩeha na maithori itũra-inĩ rĩa Hũmbũ-inĩ Tetũ Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia ũyũ na mwana wake wa mĩaka 10. Aya erĩ marakuire thutha wa mũtumia ũyũ kũraga mwana wake na aragĩkorwo agĩcoka kwĩyũraga mwena wa Ruiru, Kiambu. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩandĩka ũũ, hena Stella Martin akauga Akibela, she was my daughter's best friend, huko kwa plot, may she rest in peace. Hena Njogu wa KE, and this girl trusted her mom and she proved her wrong. Ngai ndukanareke muthenya wa uru ukie. Hena Kalma Maibi Adolvit akauga I think this is the third case nimesikia hii wiki. Dear Lord, please heal our hearts, many of us are broken from inside. Woima guku ni kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.